Good, thank you. Gethi na mbere na kwirorera Inooro TV turi na Peter Kihungi ni director kuria kwa mai. Ni ndero kugethia muno ni mundu ugwitwo riri. Egwitwo Charles Warahuka. Ari MCA Kiambu. Riria nawe wari majority kuria Murang'a. Twari nake Kanjo. Niguo ni aja ngugeithie mundu ungi wanjira kama ugeithia mutongoria ucio wa gwitu etagwo Wakangema. Wakangema ni broker guku Nairobi. Na Wakangema ni umwe wa andu aria manjiraga nduma iria njega ciumaga Kangema na muno Kangema ya Kianda kwi nduma njega muno. Muhunguru uyu ri wakwa Murang'a ri uratwara mai ku na andu a Murang'a ni mekunywa mai macio. Ni no nyende gutheria tondu ni kwagite na perception ati nyamu iratwaranga Northern Lands aga kiria, but I have to be very clear. Mai mau wona maratiriterwo Kigoro ni haria Gatanga o hau kurigania na Ndaka-ini. Project ya mbere ya Ndaka-ini ri iria dam ya mbere ya Ndaka-ini treatment yari Ng'ethu ni Kiambu. Koguo mubango wa ya mbere ndwari uhe andu a Murang'a mai. No riu uyu wa thaici wa the tunnel wa planetwo ni ukuhe andu a Murang'a mai. Koguo mai matiritirwo haria Kigoro hau Gatanga. Ira ni tura advertise project ya gu supply kianda kiu giothe na mai. Magutahirio mai 10,000 cubic meters mai lita milioni 10 makuheo andu a Gatanga kianda kiu giothe. Irari ngatheti-ini ira. Mai mau wona mauma haria Kigoro moka Gigiri. No matana kinya Girigiri magatapwo Gigiri nikuo mai ma Ndaka-ini ma guthie. No ni maratahirio magatapwo na muferethi wa mita imwe. Muferethi wa mita imwe ni muferethi wigana uguo. Makaingĩrio haria Kiambu. Magoka makakinya Kasarani. Makinya Kasarani magathondekerwo gatanero. Magathi makaingĩra Dandora. Maingira Dandora makuheo andu a Kasarani, maheo andu a Dandora. Mauma Dandora mundu ngwiciria ukoretwo akigera Kangundo Road. Ni onete miberethi minene irakoretwo ereketio haria ha mai, hetagwo ha mai. Makinya hau magoka magathie Kayore. Mauma Kayore magathie Tangiri haria Utawara. Koguo mai mau andu aria matagetitwo kuheo ni andu a Kasarani, andu a Dandora na andu a Kayore. Makinya Utawara thaici twina project turenda gwika ya ku distribute Utawara, Embakasi na Rwai. Koguo in a nutshell mai maya maranyuo no andu a Murang'a. Tondu ungirora MP aria mathuragwo kuu ni ha Murang'a amwenje agakuia ni andu a Murang'a marareherwo mai. Arenda kuga atiriri mai maya ma tunnel makunyuo Kasarani na Embakasi na Kayore macoke mathie manyuo Rwai niguo icio ciothe ni Kasarani na Embakasi ni haria cikoiganitio nyingi na kundu kuu Kasarani na Embakasi population nene ni andu a Murang'a. Aria angi maraheo mai makinya haria Gigiri ni magupampwo mathio thiru niho itangi riu ringi riakitwo. Mathio thiru ni makunyuo Kangemi na manyuo Karen. No riu thaici turacoka tu distribute mathie Rongai. No andu aitu maranyua mai maya. Koguo ni uri ngienda kugweta ni atiriri ni muciari arahe ciana ciake iria cie Nairobi mai. Na ni njui andu mena thina toni ni thiururuka Kayore. Bona uria miguguteni ikoragwo na mitungi kuu. Na ni tukunina thina ucio. Thengio Kihungi he kundu wa gweta itari ndathie na ria ndiona ihinda ni ndithie. He kundu weta Ng'ethu. Ng'ethu ndiye ndathie Ng'ethu na ndingikora ni mwena uri ya ikoragwo ya project ya mbere ikura matheragirio Gatundu no ti no thaici turathereria kuria Gatanga nigetha twambe tutigire ni twahe andu acio othe a Gatanga mai. Mundu uyu gwitwo Athigota guku mutindaga ri hari undu ngiekaga wa guteithia muingi? Athigota undu uria ungitwikaga ni uhoro wa sewerage. Tondu still warikia kuhe andu mai no wagire gukorwo ukimenya uhoro wa andu acio uria magukorwo marikia kuhuthira mai mau maguthie. Taru Murang'a thaici sewerage ni turaka sewerage nene muno kuria Keno. Tondu Keno ni koretwo na thina muno nginya ene biashara na ni tureka sewerage extensive kuria Keno. Na twarikia no tugucoka twethe kuria tuthie tumenye kana tuguthi Kangema major towns ni tugukorwo tugicieka uhoro wa sewerage. No tucoka tugakorwo na uhoro wa environmental conservation tondu kuria turaruta mai kwina bata muno kumenyerera. Koguo ni tukorwo tugisponsor uhoro wa kumanage environment na kugitira environment thini wa kuria turahota kuruta mai. Uguo nginya mitaro ino ya siwa ni yanyu? Mitaro ya siwa ni itu. Oneno rako guku Nairobi. Oneno turaka guku Nairobi. Ona riu ni turenda ku extend nginya kuria Dandora.
niyo itagwo rwai turenda kumi expand tondu riu use yayo ni thiete riu ikunderete riu ringienda kugweta muno horo ya twikirire ni uhoro wa mai na ngauga muno ta Murang'a ni turenda gutigirira kiriro kiu kirakoretwo kuo ni twakimanage ihinda riri tugukorwo kuo na ihinda riri ya thirikari ya Uhuru tondu andu hindi iria mena mutongoria wao niguo mahotaga gutaha he kundu gwitagwo Mungo-ini agĩkorwo nĩ ndatamuka wega Mungo-ini nĩ kũrĩa Icagaki gũtikoragwo maĩ andũ acio nĩ marenda maĩ director andũ acio a Icagaki rĩ nĩo ndagweta he ndemu turaka haria turaka iretwo Maragwa Bulk Water irakwo haria maĩ ma Iratĩ macamanirie na maĩ ma Mũrango handũ hetagwo Gatherũ hetagwo irakwo handũ hetagwo kũrĩa Ngĩnda handũ hetagwo Gatherũ na irahe maĩ Icagaki ihe Ngĩnda ihe Maragwa na ihe Maragwa Range koguo andu acio othe ni magukorwo makabitwo nayo ni already rĩrĩa cia contract ni hindi iraheanwo koguo Icagaki ni gukorwo ikabitwo yothe na Maragwa town na kuria Maragwa Range guothe ni gukorwo ukabitwo muhunguru uyu umete ha wanjitie ha kuria Murang'a tondu hena mundu ranjira atiriri njitagwo Mwangi uria Kihungi andu a Kenya na meguteithika atia na muhunguru uyu tondu maĩ maria maingi maraingira muhunguru marauma Kenyona na ithuĩ no twende maĩ ma kurima yes muhunguru urajia Kenyona to muhunguru umaga Maragwa woma Maragwa ugoka ugataha maĩ Iratĩ ugereire Kenyona koguo Kenyona ni part imwe ya kiria Kenyona maĩ ma kunyua ni njui kwina project already irekwo ya kuhe Kenyona maĩ ma kunyua maĩ ma irrigation twina mutaratara munene wa irrigation projects tondu taru for example daici twina iria riu already cia advertised cia irrigation twina riu twina mukuru wa Nyagathanga irrigation project ni irathi na mbere twina Nyanjigi iyo irathi na mbere twina Ngĩnda irathi na mbere na twina Mĩrira irahe kuria Kambirwa kuria kurenda kurimwo micere no twina project nyingi muno iria tuhaririirie gwika under irrigation na gwiciria uria tugwika to uria guthiaga ni ati PS ni ikaraga thi na atongoria aria maumite matura-ini mau nio makoragwo makipropose ma project mayo rona ngigweta haha koguo aikorwo horo ucio MP wao ni mukinyeire kana MCA ni mukinyeire maundu macio ni tukuhota gwika na ihenya koguo mario mutaratara-ini to ni ndagweta maundu maria tuhotete kuhingia na wagweta maundu maingi muno Kihungi na mundu no ayuria atiriri riu areithio tutari na PS ri kana aria tutari na mundu munene thirikari-ini ri miradi ino igatukinyira ri tondu ndaigua Murang'a ati mureheirwo 10 billion cia mai na tigane Wairagu citingiokite riu Kiambu tutire twina president Nyandarua guti riu no kiriu kuu nakuo no what happens ni ati Murang'a iri to the advantage ni undu wa gukorwo nayo ni ra sub county iria ingi na mai koguo uhoro ucio wa Murang'a gukorwo ni ra consider ni harai na bata muno to na wona ni metikirite mai marutwo makuo matwarwo another county na ngauga na inyo Nyandarua ri muri na advantage twina CS mweru umite Nyandarua uriku Cecil Kariuki no Nyandarua Uri ngwiciria no muguteithika makiria macharia wa mukua ri macharia wa mukua ni wa Nyandarua nikio gatuma ngurehe uguo tondu macharia wa mukua geithe karucini arauga atiriri athiwota ri mwikaga atia guteithiriria u conserve mutito wa Aberdare tondu nikuo mai makiumaga maria maingi tuna project every project yoko ni tunnel kana project nyingi taru project icio turenda kugweta taru he project cigana ona itakugwetete taru he project tukuruta mai o kuria riu Nyandarua thiini he kirure ichiche Makomboki iraruta mai mutito thiini hari project ya Gatuthu ikewe-ini Matara iraruta mai kuria mutito thiini every project ni ikoragwo na a portion ya ku conserve mutito ko mbeca icio tuheaga taruta CFA iria irugamire taru wanjerere CFA kana iria ikuria Kimakia CFA icio nicio turawaki nacio na other organizations ni undu wa conserve kuria turaruta mai wa Mbogo kuma Karurumo geithia Kihungi andu a Karurumo na Kirure meguteithika tene ni hendi ndarikana ukigweta Kirure handu Kirure kwina Kirure ichiche irathi na mbere problem ile yagire ni ati tia considerate kuria kurarutwo mai ni kilomita 5-6 uhoro wa barabara no ni bara iyo irenjwo andu acio wona marikia gwikirirwo trunk iyo ya mai no gucoka tucoke okuo tondu ni turagirira na program ya last mile kiria ni tu consider gwikira nginya mai ma distribution ni kurikia turorete kurikia no nyende warie tu na njira nguhi uhoro wigie siasa cia mai na cartels tondu tari guko nire gutuikaga ma cartels mekuo rimwe mai ati ni mahingagwo nigetha tugure mai ma marima wathie kwa kambuni ya mai ya Nairobi Water
ugakora ukarigwo nao ni wira uriku marutaga tondu ndiona message nyingi muno andu agithurai makejao na tutire mai tari horo wa riri uteti wa mai na makatels mai-ini yani tugo undu wigi andu aci uhoro wa uteti wa mai uringira kugweta ni ati uteti nduri hindi uriaga uteti still no guo koragi itura to tariu waigwa Murang'a iki benefit still no ukorwo uteti ni ukoretwo no andu makinegena makorwo mai consider na uria waragia muno niwe wiguagwo kogwo njuge uhoro wa uteti thiini wa mai njuge tutingiepuka no ringira kugweta tariu Murang'a ni tuhetwo mbeca cia gwaka master plan na master plan niyo igahota ku determine mahe magakinya ha kana nginya World Bank ikienda gutubandi itagia master plan na ni no hoya tongoria muno MCAs to niyo mari na responsibility yo mekirire uhoro wa gwaka master plan matikaigirio teti uhoro-ini ucio tondu ucio wina bata muno uria ungienda kugweta ni uhoro wa cartels uhoro wa cartels ni gukinyaga hau uhoro wa andu ringi kuhinga mai na ringi ati nigetha distribution ndikarike what we are doing taruta keria tondu ringi warekereria mai ringi muno county wasirep ni renda gukorwo irio thiine wa uhoro ucio tondu haria wasirep ni ihota gu control ginya mai uria marathi no kungikinya gutiri na another body irarora uria ringi county ireka na mai ni urakora ringi taru ringi wakora na water ihandikire andu aingi ginya mbeca iria irona itirahota kumiteithia ginya gucokia kuri andu wakora andu acio nao mabaingi matirahota gu controlika koguo ni ndireciria thiine wa act ino ya 2016 ni gwikirira muno uhoro wa gu control maundu macio thagi ciuria igire ndikie message igire ya mbere ni Mwangi wa ni Kaharati arauga atiriri Kamau geithia kihogi muno no ni tuonete guoko kwa PS Kirago makirithiwa aikari ya Kiaguthu no kiuria ni riri what is economic viable of drilling boreholes where there is already we have plenty water and yet andikete ati uyu na andu kuria kungi matire na mai no he kundu andu marenjerwo ati borehole ni Mwangi urenda umucokerie kiu ucoke ni mundu urauga ati ni turagirio guku Murang'a kurima na mai na no twenda kurima namo macio meri turikie sawa uringira kugweta ni wega njuge ni no nyende gucokeria PSC ngatho ni undu wa wira ucio ahotete kuruta o uguo ciarauga na njuge area cia Kiaguthu ni menjeirwo borehole no program ya yari ya mathukuru na ringi hendu tungikora mathukuru ni manyitanite na ringi area ndiri na mai na tutina program ya naihenya ya gutwara mai ringi ni twa consider gutwara gwika borehole kogwo njuge borehole ingiakwo tondu program-ini ya thukuru mundu wa Kiaguthu ni atige kumaka tondu thukuru ni kuhota kumanage borehole iyo ringi kuringana na cost iria rekwo ati na water companies secondly water companies ni ikoretwo nacio cikigiana na andu na mathukuru na institutions ihuthagira mai maingi ukaigwa magitia borehole na taru ni turenda gwika micamanio kuria Mugoiri ya muingi na water companies tugerie kuiguithania ginya andu acio makorwo matiragucanio horo wa bids to andu ingi na prefer borehole nigetha ati mahote kwi managera cost ciao ta ringi water company bei ciao ni irathi iguru no ni turaikara thi nao nigetha tutigirire cost ya mai ya mai maya ma gravity this cheaper by far andu matige gwitia borehole na ni tureherera borehole muno kwa jama iria mau mana ku rugongo kuria tungihota gu supply mai ma gravity thegio kihogi ugohoro no kigohoro batia wa Kanji aranjira Kamau muhunguru ucio wakirwo Murang'a nduri na thina tondu ukuoya mai ma maria hindi ria mbura yaingiha ni uringira kugweta ni ati no njuge na njokerie ngatho muno president witu ni undu wa gukorwo ni mwihitwa wake uria hitire hindi ya campaign akiuga ati andu a Murang'a ni agutigira ni magia mai ni ukinyaniire uringira kugweta ni ati tutirikitie no tuguthi na mbere wakeri njokerie PS witu wa mai andu manaheo ite icio na magaikarira ite icio no magakorwo matina commitment ya murutire wa wira njuge ni ngumucokeria ngatho na njire andu aitu a Murang'a ati uyu ni mwaka umwe na nuthu nitutigitie miaka ingi iri uri ingihoya ni ateti na atongoria aria me thiini wa matura mau metikire tunyitanire hari uhoro wa kuhuthira ihinda riri twina thirikari reke mundu uge ni twina thirikari to hindi ria kuma moko-ini andu ni makamenya na makona uria na ni tuonete tondu ithu ni tukionete hindi ria tutari thirikari uria kwahanaga metikire tunyitanire twaranirie andu mathi na mbere na kugweta mathina maria menamo tutihota gwika mothe ihinda rimwe no korwo no tuhote guthi tunyitanire tukirora priority kuri iri tukuhota kuhingia na gwika maundu maingi muno thiini wa itura ritu ria Murang'a na thiini wa bururi witu thegio kihogi ni wacira wega thegio muno PS ni okaga ground muno muno nginya andu makanegena ati ni aroka muno no feedback ikorwo very important to hindi yo aroka
andu manahenio muno ati maundu ni marathi na mbere no hindi ya mamenyaga ati mundu uria wi hari iguru ni aroka kurora uria mareka nikio maundu mekikaga ni muki muno ndakurigwo tondu ndamaka ati Murang'a kuna miradi ya 10 billion shillings ya mai ha kana mukugia indo Murang'a thengio kihogi thengio muno no ri ukaringi asante sana thengio we mundu ungihota kwariria ruriri thengio Njoroge wa Githinji mena mundu gwitwo Daniel Kuria meguka gututhomithia bata wa kuhuthira thimu na njira njega uria thimu teno ingigutongia handu ha kwandikaga mehemehe na irumi kuo tari we group ya WhatsApp ndiroimire nundu wa kuruma atongoria ndingikorwo group iraruma atongoria ndingihũthĩra bundles ciakwa thimu yakwa na time yakwa guthoma irumi iria ciandikagwo WhatsApp kuri atongoria na ũngĩkorwo wĩ group-inĩ o yothe ya WhatsApp urona ĩgĩcinũra mũtongoria o wothe miume reke tũthomithie ũrĩa tũngĩhũthĩra thimũ kũgĩa kĩndũ no ti gũcinũrana kwandĩka mehemehe kũrumana kwaganĩra itĩo na maũndũ mangĩ matarĩ na njĩra niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na gũkũ ngauma nĩ ũkũrũ